Gatho muno makiria Garana Gicimu Joseph mwena gathoni wa njihia mwena ucio wa studio na kiumia giki andu ethi bururi-ini a rika ria Gen Z makiririkana mwaka umwe kuma riria kwari na mururungano munene na nginyagia makigeria kuingira bunge. Ndirenda kunyitanira na andu a mithemba ngurani kwanjia wa andu ethi nginya aria maikangitie miaka na ona huri biacara kwiriria haha guku ni kwa Inooro TV tabarira ya uge waku unjire hihi andu ethi makiuga ni magukorwo magitwarithia na mbere na mirurungano. We tari wi muhuri wa biacara ni ugutwira ni kiwendagia mukoragwo mukihutio na njira iriku hihi? Hamarito makwa njeta Peter na ndi muhuri wa biacara guku itura riria Keno. No kirengiuria mirurungano ciana ni irauga ni guthie na mbere. Gen Z ni ciana citu tiuru tondu ni kihoto kiao marakinyira. No kirengiuria thirikari ni tuike ya guthikiriria nginya mwana wincho wa kawaida ona Gen Z cio nigetha makaigua marira kiriro kiao mahote kumateithiriria uria marenda kuga na nigetha maigue. No mangia guthikiriria ri still tondu riu ungikiona mwana ni wa muhe uhoro na ndaraigua ri ndu ukioya gicamio riu giki ni ta gicamio maroerwo nigetha maigue uria andu ethi marenda tondu ni aingi guku ona tani ndina ona matire mawira na thirikari ndirenda gucurikana. No rugikorwo rwi rucamio rurarumirira watho rwina watho na nigetha thirikari nayo irumirire watho tondu thiini wa gatiba hena maundu maria mabangitwo na mirurungano iyo ni tuthomete ni tuiho na andu moka na peace. No riu nayo thirikari igetikira kuigua na itige kuhuthira hinya mukiru. Ni ngatho na tukiaria uhoro wa andu ethi reke nyitanire na mundu mwithi haha mu Gen Z jigue kana we ni ubangite gukaumira maandamano-ini maya kana mirurungano eno na hihi woni waku in general ni uriku hihi ukurora hari ajiti na maritwa na nikiwikaga? Maritwa makwa njitagwo Shiro Mukuhi, muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani. Tukiririkana mirurungano ya last year ni kwahanikire maundu maingi maria tutangienda mangi makihanika ta manjuragano ni undu wa ihinda ta riu. Ihinda riri ona ingihanika mirurungano tiyo tukwenda mirurungano ya thayo na mirurungano tuguthikiririo hihi ni thirikari. Hindi ingi ni waumirite na rita riri hihi ni ukumira? Kianjiga ndiumirite hindi iyo ingi no rita riri mangituthikiriria no nyumire. Ni ngatho ndikiririe na wa jigue kiugo giake kuri andu aya ethi na kuri bururi na o hamwe na thirikari. Wanjitie na maritwa? Ni maritwa njitagwo John wa Mugoiri na ndutagira guku Murang'a. No ni ngwenda kuga wega mena kihoto kia gya kumira Gen Z na kuririkana aria monire mathina kana aria matwereire kana aria monire ma accident. No ni nguga kindu kimwe ni memenyere kuhutia indo ciene gutikage na mathina na manini maumire na peaceful demonstration. But no ni tukuhoya na andu aria maratuma mikora matikae gutuma mikora kwagagia ciana ici aikoire uko na peaceful demonstration ndeke makoro na peaceful demonstration tutiga gutuma mikora ati nigetha gatua matuka nigetha na ithuira ia tukona ati andu ana marahitia ni gutua matuka mene uguo tu wega ni marekererio meke maundu mao to mena right cio cia gwika uguo na nigetha ukarikirira wega na bururi tugie na thayo. Thank you muno. Ni ngatho na ni uge wa aikari guku muhuro wa kaunti ya Murang'a ngigucokeria mwaro ni njitagwo Joseph Wachira.